Yo, there's a boy. Nidirona SMS nyingi muno nidiraciona cia kuga I stand with Shiko, and for sure I stand with her. Agera hokana ndakora ndumirwo mbica nyingi muno mbica utangihota kwirorera thiini wa thimu yakwa na nigwenda kwamba kuona mundu gwitwo The Don. The Don ni andukiirie mbica njuru muno na ndananyandikira so kindu ta thaa 8 na kindu ni cirangorire gwakwa mucii kuria Githogoro na koguo ndakihitwo ni gatororo riria ndakora The Don andumire mbica njuru muno na korwo no ahote erwo ni mundu mugi a delete from his side delete from everyone ni ngukena muno na tithaka nikio igua ndahura rwimbo ruu rwa ni tithaka ngai amenya ti njega they are not good ona kungikorwo kuri atia kana tukoretwo tukiaria na nginya mawakiri guku na tukanira muno horo wa femicide horo wa atumia guthinjwo riu horo ucio ti mwega ona korwo ni atia kana guthiaga atia ona korwo urakorete kuhiana atia two wrongs never make a right. Never. You can't kill someone. Yes, two wrongs will never make a right. Mundu na kathanwa. Imagine. Oh, nderora uguo ndauga oi ngai wakwa. No The Don. Aborute thimu nyamu icio thimu-ini yakwa. Tafadhali tia ni nguthoma andike tu statement na nifuatirire ndahurira Governor Susan Kihika na ni andariria ni ndahurira andu maiganona. Oh my. No. Wĩ mwega mwiroreri na mwĩtĩkĩria wa Mĩaki na Mĩmbi TV ngwĩraga haha nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ gĩtũmũrũ wa Kĩmari. Rĩu nĩ ũhoro wa kĩeha ũrĩa ũrakĩenderea kuma ira rĩrĩa mũirĩtu ũgwĩtwo Wanjikũ aragĩtemangirwo na mũndũ ũrerĩkana atĩ nĩ chairman wa kanitha ũmwe. Rĩu Muthoni wa Kĩrĩũmba nĩ akĩrutĩte mawoni make kuma na ũhoro ũyũ akiuga nĩ ũhoro wa magigi na ndũnakĩmũkenia ona hanini. No rĩu thutha wake gũkiuga ũguo andũ nĩmakĩruta mawoni mao gĩtawa koria atĩrĩrĩ, Boy Child haki yake ĩgĩkoragwo ha? Xiaomi nake amũhe hinya mwĩra pia Boy Child asikilizwe please kindly tuheshimiane please, marriage is not a joke, it's life, ABC death. Wachana tuachane na husband wa wenyewe is too much. Shiko nake agĩũka agĩteterithia ũhoro ũyũ akiuga we justice to the Shiko, no way. Ũngĩ akiuga haha atĩrĩrĩ, it is true but ladies should stop interfering with others ladies marriage. Please tuheshimiane ladies, tuache tamaa ya pesa please, that's the only way we can solve our problem. Nĩ maũndũ mangĩ makĩrekereirie harĩ ũguo. Ũngĩ akiuga Kĩrĩũmba agĩtua emotional nĩkĩ no nginya gĩtuĩke tondũ nĩ ũhoro wa magigi. Wona waku nĩ ũrĩkũ kuma na video ĩno, comment hau thĩ na ũtuĩke wa gũshare.